Ngatho cia mwanya mũrori ngunyite ũgeni rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ĩgĩkũmaithia maya mathiĩ na mbere gũthiĩra gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria njĩtagwo mũhĩa wa Maigĩ. Ndeto yake hana Magigi nĩ ĩrĩkĩtie kwĩyumĩria gũkũ nenda-inĩ ĩgiĩ ũrĩa mũtumia ũgwĩtwo Jane Muthoni ũrĩa warĩ mwarimũ cukuru-inĩ wa Ishashiri Girls Kiambu County anyitire itemi harĩ gĩkuũ kĩa mũthuri wake na ũrĩa warĩ mwarimũ wa cukuru wa Kiru Boys High School kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a gũkũ gũgĩtuĩka atĩ moranagia ndũgũ ya kĩwendo. Jane akĩaranĩria na TV ĩmwe ya gũkũ nenda-inĩ nĩ arĩtie na akĩhĩta atĩ we ndanyitire itemi. Aspect about the disappearance of my husband, tukiwa na CID lover wa Kasarani. So it never clicked to my mind for real, honestly. Na rĩu Uhoro nĩũrĩkĩtie kwĩyumĩria taũ. Jane ateithĩrĩirio nĩ arũme erĩ arĩa kũrerĩkana arĩhĩte ciringi 100,000 harĩa arĩ amongerere 300,000 ciothe igĩũka 400,000 gũkĩrĩkana atĩ Jane eroreire arũme aya makĩũraga mũthuri wake na ũnyamũ ũrĩa nĩ ithe wa ciana ciake 4 na iria ciatigĩtwo kanitha-inĩ ikĩhoya gũkũ agĩcoka na mũciĩ kwambĩka mĩbango ya gũtabania mathiko ma mũthuri wake arĩkia gũkua. Ĩndĩ ndeto nĩ yacokire ĩkĩgarũrũka Jane hĩndĩ ĩrĩa aregire kũrĩha oragani mbeca ciothe na magĩcoka kũmũgarũrũka no itanakũici makĩria. Ĩtĩkĩra gũsubscribe na ũhutiga kĩgĩre nĩgetha hingo ciothe video njerũ yekĩrwo wakoĩ wa mbere kũmĩamũkĩra. Kũringana na riboti ya Citizen TV na rũhonge rwa ũgacĩru rwa DCI kũrĩ mweri 4/11 mwaka-inĩ wa 2016 4 cia ũtukũ nĩguo Solomon akorirwo akĩamũkĩra mũgeni wa mwanya na ũrĩa nĩ mũtumia wake Jane Muthoni gũkũ ũkĩrĩkana maikaraga na ciana ciao nyũmba-inĩ cia staff quarters kũrĩa Ishashiri Kiambu County makĩria ma kilomita 100 kuuma kũrĩa Mwangi aikaraga kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Ndwarĩ ũndũ wa kawaida Jane gũcerera mũthuriwe mathaa ta maya na ma ũtukũ ĩndĩ mũthuriwe akĩamũkĩra na moko merĩ o wega atekũmenya atĩ gĩtĩ gĩa thutha kĩa ngari ĩrĩa Jane okire nayo mũthemba wa Toyota na ĩrĩa yarĩ na icicio njirũ gwaikaire arũme erĩ arĩa mokĩte na muoroto ũmwe tu wa kũũraga Solomon. Ndeto ĩno ĩkĩhithĩrio nĩ mwohwo wĩ njera ũrĩa nĩ mwĩkũĩrwo mũnene ciira-inĩ ũyũ na ũrĩa ũyũ ona rĩtwa rĩa kũnanio agetwo Karis. Akĩruta wĩra igoti-inĩ augire atĩ arĩ ũmwe wa arĩa mathiĩte gũtabania ngero ĩno o rĩrĩ nake Jane ũrĩa wacirithĩtio na agĩkundĩkwo kĩoho kĩa 30 ahinyĩrĩirie na akiuga atĩ we ndarĩ na mahĩtia. Mũthenya ũrĩa Solomon atuĩkire ndaroneka kwarĩ Jumatatũ ya mweri 7 November 2016 rĩrĩa arĩ agĩre maratathi ma kĩgerio gĩa KCSE gĩa cukuru ũrĩa arũgamagĩrĩra kũrĩa ofisi-inĩ cia gĩthomo cia Murang'a East Sub County mĩhango ĩrĩa yarũgamĩrĩirio nĩ ũrĩa warĩ CS wa gĩthomo hĩndĩ ĩyo Fred Matiang'i. Ĩndĩ rĩrĩa agire gũkinya nĩ kwarĩ na igeria rĩa kũmũhũrĩra thimũ na ĩngĩkorwo ĩhoretio na hau nĩho matuire itua rĩa kũhũrĩra mũtumia wake Jane gũkũ akiuga ndoĩ kũrĩa mũthuri wake arĩ akiuga rĩa mũico monanĩte ũtukũ ũcio wahĩtũkĩte rĩrĩa amumagarĩtie na ngari akĩmũtiga handũ hakuhĩ na Thĩka na hau Jane agĩteng'era wabici-inĩ cia gĩthomo kũnyitanĩra na arĩa mambĩkĩte mĩbango ya gwethana na mũthuriwe. Kũringana na ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ magazini ya DCI gũkũ bũrũri-inĩ wandĩkĩtwo atĩ Jane atabanirie mũbango ũyũ mĩeri 6 mbere ya mũthenya ũrĩa atabanirie ngero ĩno gũkũ mũthenya ũcio wa kiumia akĩaga gũthiĩ kanitha na ciana ciake ũndũ ũrĩa ũtarĩ ta mũtugo. Ĩndĩ nĩrĩo onire kamwanya kega ga gũtwara mũthuri harĩ oragani nĩguo acoke ainũke agabange mathiko. Ciana cia kanitha nĩrĩo Jane anengerire arũme arĩa ahete wĩra wa kũũraga mũthuri kamũkwa ka makongo na arĩa nĩyo Isaac Ng'ang'a wa Mbũi kana Gĩkũyũ James Kariuki Njuguna alias Karis agĩcoka akĩrorera oragani magĩita mũthuri wake na agĩtigĩrĩra nĩ akua ku atekuonania tha ona hanini amu oragani aya mamwĩtire na sekondi oro nyinyi tu agĩkua ku. Ya kũmakania nĩ atĩ aya erĩ mahikanĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 10 no ona tha cia atĩ ciana igũtigwo itarĩ na baba wao itiamũhutirie kuona we no gwakanwo akanagwo nĩ kwĩrĩhĩria gwĩkwĩra atĩ mũthuri wake nĩ obanĩte na marĩkia kũmũũraga macokire makĩmũcuria mũtĩ igũrũ ta mũici gũkũ ohetwo moko mũgũnda-inĩ wa kahũa wa Karakuta Coffee Estate Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Onoguo ũtarĩ mũiganu mũthuri nĩ agerĩrie gũkungia wara anake arĩa ahete wĩra ũyũ ũndũ ũrĩa watũmire kwambia kũnyitana. DCI akiuga atĩ maita matiganĩte Jane nĩ ageretie mĩbango ĩtiganĩte ĩkaringa ihiga ya kũũraga mũthuri hamwe na gwĩkĩrĩra mũthuri we thumu kinywanji-inĩ gĩake. Ĩndĩ rita rĩrĩ rĩa mũthia atabanirie wega akĩmenyaga atĩ owe tu na arũme arĩa ahete wĩra ũcio no makorirwo makĩmenya ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩyo. DCI makiuga atĩ Juma ya mweri 5/11/2016 Jane oire magũrũ kuuma Ishashiri nginya Murang'a kũrĩa mũthuri wake athomithagia na magĩkombora ngari magĩcoka Ishashiri Secondary marĩ hamwe na ciana magĩkenanĩra nginya ũtukũ. Ciana ciakoma nao endwa magĩthiĩ bedroom yao kũrĩa Jane ahotire gwĩkĩra mũthuri wake ndawa ya kwĩrigwo kinywanji-inĩ gĩake gũkũ ena itanya rĩa kũneana mũthuri wake kũrĩ oragani rũcinĩ rwa kiumia mweri 6 atekwĩhota erigĩtwo biũ.
kwari kiego kia Jane niaharirie ciana igithie kanitha agicoka agithambia murume nake mucenjia nguo akimwikira thuti njiru nake mwikira iratu cia sport agicoka akimwigiria ngari iria akomborete muthemba wa Sienta etha ithano cia rucini akimutwara nginya mugundaini kuri athiria akimuneana kuri oragani na aria macokire kumurikiria mita nini tu kumana haria aigite ngari indigacagacaini ino Muthoni niacokire agicembia akiura na oragani marikia wira macoka haria maigite ngari matiamukorire kuona etherite nake matiga meke na mwiri wa Muthuri ũrĩa mekwenda naguo oragani magire kumuhurira thimu na namba ĩrĩa ahũthagĩra ndoyaga na nĩho mamenyire nĩ makungioara harĩa nĩho Jane ekire mahĩtia kuona mũragani ũmwe nĩwe wacokire kũmumbũrania wara wothe arĩkia gũikio ngono nĩ borithi ũndũ ũrĩa waheire athuthuria kahinda kahũthũ mũno gũkora Jane e-guilty amu ona mĩbango ĩno yothe atabanagia na njĩra ya kũhũra thimu iria ciacokire kũhũthĩka ta wĩira na no atũmagĩra mũirĩtu ũrĩa ekũagĩra ũmbĩtwo nĩ Muthuri wake ndũmĩrĩri cia kũmũguoyohia iria ciacokire kũhũthĩrwo ta wĩira nĩ athuthuria na no kwahithũririo atĩ Jane nĩ ageretie kũhe andũ wĩra mũrage ona mũirĩtu ũyũ no makĩmwĩra atĩ hau harĩ haritũ na ningĩ mũndũrũme ũrĩa wonanirie Jane na arũme arĩa matabanirie ngero ĩno amuonanirie na andũ matohagĩrĩire gũtabania njũragano gũkũ cira wambĩ kũnĩ Rosoni agĩtambũrwo ta mwĩkũĩrwo wa kana ĩndĩ orire na nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ onekana kũrĩa athire cira warĩkia gũcirwo mũcirithania mũnene nĩ atuĩrĩire Kariũki kĩoho kĩnini kĩa mĩaka mũgwanja amu nĩ etĩkĩrire gũtuĩka mũira ũndũ ũrĩa watũmire thirikari ĩmũtue wũira harĩ cira ũyũ amuwe nĩ wĩra ahetwo orĩrĩ Muthoni na Ng'ang'a mwaka-inĩ wa 2021 matuĩrwo kĩoho kĩa mĩaka thate njera ndeto ĩno yothe ĩrĩ kũringana na riboti ya Citizen TV na rũhonge rwa DCI thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũrora video ĩno ndiũĩ mawoni waku nĩ marĩkũ na ũnyandĩkĩre mwena wa comment section megiĩ ndeto ĩno na ma nĩ maũndũ maikoretwo magĩtũ affect the society nĩ maũndũ maikoretwo magĩkĩhanĩka ũguo no ũnyandĩkĩre mwena wa comment section na ũngĩenda gũkorwo hihi ũgĩtũma feedback yaku hau comment section open no twandĩkĩre until the next time bye bye nawapenda sana.